Commission ya NCIC ikoretwo ihurite kambi kaunti-ini ya Isiolo na itanya rĩa kũhunjia mũingĩ wa gũkũbata wa gũikarania na thayũ na ũiguano rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ. We began with a road show that crisscrossed the county, preaching peace before, during and after the general elections that we will hold on the 9th of August. Gacumbĩrĩ ka mĩhang'o ĩno arĩ gĩikaro na atongoria a ndini arĩa NCIC ĩcagũrĩte gũteithania nao gũtambia ndũmĩrĩri ĩno ya kũiga thayũ na ũiguano. The imam gets in touch or in contact with the congregation 5 times a day, and the Christian brothers minimum once in a week. I know there are some other fellowships and other congregations, but minimum every week once. And when they are talking to that population, it's not a small population, and so it is the best forum to use to disseminate information. Makiamũkĩria kĩbarũa gĩkĩ mehokeirwo atongoria ya ndini maugĩte kumanagia na haha nĩ megwĩkĩrĩra ũhoro wa thayũ na ũiguano ndũmĩrĩri-inĩ ciao na metheme na ũhoro wa kuoya mĩrũgamo ya ũteti. Tutaendelea kuhamasisha jamii zetu kudumisha amani, kupiga kura kwa amani na kukubali matokeo yoyote yale ambayo yatatokea baada ya kupiga kura na kuhesabiwa kwa kura. Tumeona kwamba tuna jukumu kubwa ya kuhakikisha viongozi wetu wamedumu, washirika wetu katika dini zetu wamekaa kwa amani. Sisi ni watu ambao kwamba hatufai kuwa tunaegemea pande popote, bali tunafaa kuwa ni viongozi ambao kwamba ni uongozi wa kila mtu. NCIC yugĩte nĩ ĩgegetio nĩ ũrũmwe wa mwanya ũrĩa monete gatagatĩ ka atongoria a ndini itiganĩte gũkũ Isiolo makiuga ũũ nĩ kuonania noguo arũmĩrĩri arĩa matungataga maiguanĩte. Oro ũũ NCIC ĩkĩrĩire ũhoro wa kũhunjia thayũ na ũiguano noguo ĩkĩrĩire mĩhang'o ya kũng'ethanĩra na arĩa mekũnyitikana na ciĩko kana mĩario ĩngĩcogera ngahĩha. Ngĩribotera Isiolo TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.